Can see it live. Nyũmba ĩno ĩrĩa nĩ ya ngoroba ithatũ itũũra-inĩ rĩa Ngũbĩ Gĩtarũ mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu ĩtigĩte andũ magĩikara na hahũ na kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ thutha wayo kwambĩrĩria kũmomoka. Nyũmba ĩno ĩrĩa yakĩtwo handũ karĩma-inĩ nĩ ĩcũngĩrĩirie andũ aingĩ arĩa maikaraga hakuhĩ na haha kwambĩrĩria gũthama magĩtigĩra kũmomokerwo kuona ĩtigĩtie oro hanini. Aikari aya nĩ matarĩirie wagagu ũrĩa marĩ naguo makĩria wa kũũrwo nĩ mĩciĩ yao kũngĩkinya nyũmba ĩno nĩ kũmomoka, makiuga nĩ mambĩrĩirie gũtara hathara nene kuona nĩ mambĩrĩirie gũthama kuma mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ twakĩrirwo kuma Jumatatũ tũhame na tũkĩhama na tũkĩruta indo iria tũngĩakĩhotire kũruta, tondũ tũtingĩkĩhota kũruta indo ciothe, tondũ mũndũ anagĩaka nyũmba yake nĩ akoretwo nĩ akoragwo aigĩte indo nyingĩ, no iria critical nĩ twakĩhotire kũruta, no tũkĩrĩ o haha tũgĩetereire nĩguo thirikari ĩgĩtwĩre what next. Nĩ matarĩirie kĩeha kĩao kĩnene nĩ atĩ ona thengia wa gũkaĩra honge cia kũrũmbũiya mĩako rungu rwa thirikari nene na ya kaunti ya Kiambu thikũ 4 hĩtũku gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio rĩa kũmathara ũgwati-inĩ ũyũ ũmakũrĩire maitho. Niĩ ndĩ neighbor wa nyũmba ĩno ĩramomoka na nĩ tũikarĩte tũmakĩtio nĩyo nĩ tondũ nĩ tũrona andũ magĩũka ma engineers, anene a mĩako, andũ a kaunti, no gũtirĩ answer maratũhe na nyũmba no kũinama ĩrainama ĩrakira ĩkĩgũaga ndagĩka na ĩrĩa ĩngĩ, tũkamaka kana hihi nginya ona ciana citũ ona ithuĩ enyewe tũtirĩ safe, tũraikara twetereire o ĩngĩgwa. Nĩ gũkorwo tũtirĩ sure atĩ anything can happen harĩa tũrĩ, tũkĩrora nginya weather ũrĩa ĩhana tũgetigĩra atĩ mbura ĩngĩkiura maũndũ no magĩthũke makĩria. Ciana nacio thukuru no nginya ithiĩ na mbere na gũthiĩ thukuru, ũguo tũtingĩthiĩ handũ haraihu kũhoya ũraro, no nginya tũhoe ũraro harĩ neighbors arĩa me hakuhĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mokĩrĩire maabithaa arĩa mahĩtũkagia na kũrũgamĩrĩra mĩako makiuga makoretwo makĩheo mahaki nĩguo kũhĩtũkia nyũmba ciakwo mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ĩtakinyanĩirio, rĩu makĩenda thirikari ya Kiambu gwĩka mĩtũkĩ gũtangĩkĩra ndeto ĩno ũgwati ũtanaumĩra. Nĩ ũndũ wa corruption atĩ nyũmba irakwo gũkũ Kiambu ona gũkũ gwitũ no ageria gũtwĩra ngi ũguo rĩ, gũtirĩ na documentation na there is no any approval, na rĩu aya magĩgũkorwo makĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ rĩ on the ground, rĩmwe tũmonaga mahiũka gũkũ macoka magathiĩ macoka kũrĩa mĩako no ĩrathiĩ gĩakagwo macũngĩrĩro rĩ thuti mbeca twĩna haha thutha. Ndeto ya nyũmba kũmomoka igĩakwo kaunti-inĩ ya Kiambu ti ng'eni na makinya mahiũ nĩ makoretwo magĩtacũkio rĩrĩa kwagĩa na thĩna ta ũcio, ũndũ ũrĩa ũcokaga kũhwererekera thutha wa ihinda inini na gũcũngĩrĩria mathĩna ta maya kwĩyumĩria mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.